Why andũ aingĩ maranjĩra rwĩmbo rwĩtagwo bodaboda, aca, rwĩtagwo Why. Anyway, reke tũingĩre ndereti itũ ya mũthenya wake ya mũthenya wa ũmũthĩ, ndereti ya kerĩ ũmũthĩ, mũthenya wa gatano. Na mũthenya ũmũthĩ tũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Imara ya kwendia mĩgũnda, tũkĩrora ũhoro wa wonjoria na ũigithia wa mĩgũnda. Tũrũgamĩrĩirwo nĩ Imara Land Limited na twĩna CEO wa Imara etagwo Ken. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kana ona woni o wothe, no tũtũmĩre namba itũ ya SMS nĩ 22488, na gũtuĩka nĩ ĩikaraga ĩkũheaga namba na agakũririkania namba yao, nĩgetha ũngĩkorwo na kaũndũ ũrenda, na tondũ nĩ egũtwĩra kũrĩa guothe mareigithia na ciũria iria tũngĩkorwo nacio na iria ũgũkorwo ũtũmĩte, nĩ ngũkorwo ngĩmũria handũ-inĩ haku. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ken. Ken, kũhana atĩa? Ah, gũtirĩ na ũru, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kanya gaka ka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩĩ, nĩwe rĩu andũ matiũtaga gwĩta wa rĩtwa rĩaku rĩa Gĩkũyũ nĩkĩ? Nĩ Kenneth Wambũrũ. Andũ ona matiririkanaga Wambũrũ, maririkanaga Ken wa Imara. Ngwĩciria rĩu Kenneth Wambũrũ nĩ rĩũrĩire hau gatagatĩ, tondũ rĩrĩa mũndũ ekũruta wĩra ta ũyũ tũraruta, rĩtwa rĩrĩa rĩega rĩa gũkĩhũthĩra nĩ rĩrĩa rĩratwarana na wĩra waku. Koguo mũno andũ na kũu nja makĩnjĩtaga Ken wa Imara. Na twĩ gũkũ twĩ ta kambuni ya Imara Land Investments Limited, na tũgagũcokeria ngatho, bwana Njoroge, nĩ gũtũ host rĩngĩ. Tũkoretwo nawe haha mahinda maigana ũna tũkĩarĩrĩria na tũkĩrung'a ciĩgiĩ wonjoria thĩinĩ wa mĩgũnda, na nĩkĩo tũka nĩgetha twaranĩrie na aigithia aitũ ona eroreri a Inooro TV. Na ndĩrona nĩ ũrahetwo kĩheo kĩa mwaka ũyũ kĩa the best company, eh? Ĩĩ. Ehe, nĩ Ndĩna wega. kĩheo haha. Ndiũĩ kana nĩ kũnjĩtĩkĩria nyonie mũndũ ũgwĩtwo mwĩroreri. Na kĩheo gĩkĩ kĩretwo the Land Selling Company of the Year, na kambuni itũ ya Imara Land Investments Limited ĩraheirwo kĩheo gĩkĩ nĩ tondũ wa maũndũ merĩ, atĩ thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda twĩ kambuni ĩrĩa affordable, na ũndũ wa kerĩ twĩna kĩndũ kĩretwo kũhota kũhe aigithia taitũ kahinda-inĩ karĩa kagĩrĩire, na tũkaheo nĩ andũ metagwo National Business Leadership Award. Thank you mũno. Koguo Asante na mũigithia agĩũka congratulations. kwa Imara Land Investments Limited araigithia na kambuni ĩrĩa ĩrahota to kũmwenderia mũgũnda, tũratigĩrĩra atĩ mũigithia nĩ ona mũgũnda na acoka kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo title deed, tondũ kwa Imara tugaga atĩ your title deed is our commitment, kana atĩ gũtigĩrĩra mwonjoria nĩ agĩa na mũgũnda, to mũgũnda tu, no mũico wa ũhoro thĩinĩ wa kũrĩkĩrĩria kana gatũrũ ka ũhoro ka ũigithia wa mũgũnda, tũgatigĩrĩra atĩ mũigithia nĩ agĩa na kĩndũ kĩretwo title deed. Asante, thank you. Yes. Rĩu ndĩrenda gĩtũtware kũrĩa wĩna investment kana kũrĩa hihi ũkĩrĩ na indo. Nĩkũ nĩkũ nakũ nakũ nakũ? Twĩna indo njega mũno, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji. Na rĩrĩa tũrĩgaine nawe haha rĩ, nĩ ndakwĩrire twarĩ na mũthenya mũnene mũno wa kũheana kĩndũ gĩtagwo title deed. Nĩ twaheanire title deed cia project citũ citiganĩte mweri wa 7 tũtanathiĩ gĩthurano-inĩ. Tũraheana title cia kũndũ gũgwĩtwo Joska. Andũ arĩa magũrĩte Joska phase 1 na phase 2 mena title ciao. Tũraheana title cia kũndũ gũgwĩtwo Rumuruti kuma phase 1 nginya phase number 9, title ciothe nĩ ciumĩte. Tũkaheana title cia kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki kuma phase 1 nginya phase number 6. Tũkaheana title cia kũndũ gũgwĩtwo Matu phase 1 peke yake, na phase 2 na 3 nĩcio tũrakĩendia thaa ici tũkĩarĩrĩria ũguo tũraria. Na thĩinĩ wa kambuni ya Imara Land Investments Limited tũrĩ na kĩndũ tũreta kana promotion tũreta Imarika na Imara promotion. Imarika na Imara. Ehe, ũguo nĩ kuga atĩa? Imarika na Imara promotion rĩ, tũrenda gũcokeria ngatho mũigithia na kwĩra mũndũ ũrĩa akĩambĩrĩria mwaka, tũkĩambĩrĩria mwaka mũndũ nĩ akoragwo na kĩoneki no kauga atĩ no nyende mwaka ũtanathira ndĩgĩre na mũgũnda. Koguo kwa Imara nĩ tũreka maũndũ merĩ thĩinĩ wa promotion ĩno. Wa mbere, tũgateithĩrĩria mũigithia kũgĩa mũgũnda na kĩndũ kĩretwo bei affordable, na agĩka ũguo rĩ, mũigithia kana mũthikĩrĩria kana mwĩroreri witũ wa Inooro TV, tũkamwĩra atĩrĩrĩ, tũrĩ na mburoti 4 irehotanĩrwo. O mburoti wagũra kwa Imara na o mũrata watũrehera atuĩka neighbor waku kĩainĩ kĩaku kĩrĩa ũkũgũra, nĩ ĩrakũhe kanya ga gũcindanĩra mburoti 4 thĩinĩ wa kũndũ kũna kũrĩa twĩna project. Kũndũ kwa mbere nĩ kũndũ gwĩtagwo Joska. Joska twĩna mũgũnda mwega mũno twĩtaga Barizi City Joska. Na Barizi City Joska rĩ, nĩ tũrĩ na open day yayo nene mũno mweri 15, na ĩno nĩ project ya mũndũ wĩ Nairobi, mũndũ ũraigua atĩrĩrĩ, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji na mwĩrore witũ, atĩ niĩ no nyende kũgĩa na kĩndũ kĩ hakuhĩ na Nairobi, handũ ingiuma gwakwa rũcinĩ, I mean, nyume rũcinĩ gwakwa na thiĩ wĩra Nairobi na hwainĩ njoke gwakwa njeherere rĩngĩ inegene rĩa Nairobi, tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji, atĩ gũkũ Nairobi thĩinĩ wa andũ 10, andũ 8 matihotete kwĩgĩra na handũ mangĩta mũciĩ hao, maikaraga kĩndũ gĩtagwo informal settlement. Koguo twĩ ta kambuni ya Imara tũgetha kĩndũ kĩega hakuhĩ na Nairobi, kũndũ kũretwo Joska, na mũgũnda witũ no ndagĩka 45 kuma Nairobi taũni. Na hena maũndũ merĩ matatũ marĩa mangĩtũma mũigithia aigithie handũ haha. Bwana Njoroge wa Gĩthĩnji, ndiũĩ kana nĩ ũmenyete atĩ nĩ harĩ na barabara ĩretwo the Great Eastern Bypass. Great Eastern Bypass rĩ, ĩhutĩtie kana ĩgereire mũgũnda-inĩ ũyũ witũ, ĩrĩa ĩraima Mombasa Road, na nĩ yambĩrĩirie gwakwo harĩa hetagwo Mombasa Road, handũ hetagwo The Last Village. Nĩ yambĩrĩirie gwĩkĩrwo rami ĩrorete ĩnyitane na kũndũ gũgwĩtwo Kangundo Road, harĩa mũgũnda witũ rĩu ũrĩ. Kwĩra mũigithia atĩrĩrĩ, kamakisi ĩrĩa tũrendagĩrio mwaka ũngĩ 300,000, thaa ici arima 3 mirioni rĩ, nĩyo tũrakũrehera thĩinĩ wa project ĩno itũ ĩretwo Mbalizi City, atĩ Great Eastern Bypass ĩkiuga ĩrĩke kĩĩa gĩkĩ tũrakwenderia 499,000, nĩ gĩkambatĩra mbei na wĩkore gĩkiuma nuthu, gĩkiuma 1 mirioni, 2 mirioni mĩaka ĩroka. Ũndũ wa kerĩ ũngĩtũma mũndũ agũre mũgũnda ũyũ witũ wĩtagwo Mbalizi City Joska nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo handũ ha kũgũra nĩgetha wake mũciĩ. Hĩndĩ o ĩyo mũndũ enda kũgũra kana agũre nĩgetha ake mũciĩ, haha nĩ handũ hega, tondũ kũndũ gũkũ kwĩna andũ maikarĩte. Nĩ gwake mĩciĩ, nyũmba iria twĩtaga bungalow, nĩ gwake mĩciĩ, nyũmba iria twĩtaga mansions, mĩciĩ mĩnene mũno. Koguo nawe no ũgũre kĩĩa gĩkĩ na ũke wambĩrĩrie gũikara immediately, ũtekũriganĩrwo atĩrĩ, Bwana Njoroge wa Gĩthĩnji, mũgũnda witũ nĩ tũirigĩte wothe, na mũgũnda witũ tũgekĩra nginya gate, na kũrĩ na maĩ kũndũ gũkũ na thitima. Icio nĩ indo ingĩthiĩ thaa ici na ndĩcione? Icio nĩ indo iria tũngĩthiĩ nayo, ona andũ arĩa magoka site visit mweri 15, nĩ Saturday ĩno ĩroka. Tũgakorwo tũrĩ kũndũ gũgwĩtwo Joska, tũkĩlaunch project itũ ya gatandatũ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩenderia andũ nĩ kuma phase 1 nginya rĩu tũgakinya phase number 6. Na mũndũ ũngĩenda gũka na nyitanĩra na ithuĩ, no nyende kũheana namba tũgĩthiaga na mbere. No ũhũre namba ĩyo twĩkĩrĩte hau screen-inĩ, na nĩyo ĩno, waranĩrie na timu itũ ya Imara Land Investments Limited nĩgetha ũkanyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa site visit. Ũhũre namba 0717 444 333. Namba itũ nĩ hũthũ mũno, Njoroge wa mũno, Gĩthĩnji. Nĩguo ndona. Nĩ 0717 Seven, ehe. 444. 444 kana 444 333. Ah, ĩyo nĩ hũthũ, 444 333. Yes. No wĩkĩre 0717. Ĩĩ. Haya, rĩu gũkũ nĩ Joska. Ũu nĩ Joska. Ingĩkorwo ndirĩ na mbeca icio ciothe ciĩ hamwe, tondũ wanjĩra nĩ 400 make? Joska nĩ 499. 499. Ĩĩ, tũkĩra mũigithia atĩrĩrĩ, ĩkĩra ciringi 100,000, tondũ ithuĩ twĩ ta Imara, ndakwĩra tũraheirwo kĩheo gĩkĩ nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ kambuni ĩrĩa affordable. Tũrera mũigithia atĩrĩrĩ, no ũigĩrĩre 100,000, ũrĩhe icio ingĩ na mĩeri 6, ũcoke warĩkia gwĩka ũguo rĩ, tũkũnengere kĩndũ gĩgwĩtwo title deed yaku. Ici 499 nĩ inclusive ya title? 499 ti inclusive ya title. Nĩ harĩ ciringi 35,000 iria mũigithia arĩkia kũrĩha mũgũnda wake agacoka kũrĩha cia title deed. Nĩ kũrĩ charges ingĩ ikoragwo kũu? Gũtirĩ na charges Nĩ ingĩ. Freehold, tondũ angĩkorwo ningĩ nĩ ta town, no wĩrwo nĩ ũrĩrĩhaga kĩndũ. Aca, mũgũnda wa witũ wa Joska nĩ freehold. Ona title yaguo twĩ nayo nĩ iria ciĩtagwo absolute kana freehold. Koguo wona warĩkia kũgũra mũgũnda waku, gũtirĩ na charges ingĩ iroka, no mbia cia kũgũra mũgũnda na kũrĩha deposit ĩyo ĩngĩ ũrĩhe nginya na mĩeri 6. Haya, wanjĩra kuma hena bypass ĩyo ĩretwo Great Eastern, Eastern Bypass, Great Eastern Bypass. Ĩranjania Kangundo Road na Mombasa Road. Na Mombasa Road. Haya, na ĩkĩnyithanagia barabara icio cierĩ rĩ, kuma harĩa mũgũnda ũyũ wanyu ũrĩ rĩ, na barabara ĩyo rĩ, no korwo ningĩ mũndũ egũgĩthiĩ nginya nginya ndira ciakane mwaki? Aca, investors aitũ arĩa mokĩte thĩinĩ wa phase 5, tondũ phase 5 ĩriganĩtie na phase 6, nĩ monire, nĩ twamonirie kuma mũgũnda-inĩ witũ gũthiĩ harĩa the Great Eastern Bypass ĩragerera nĩ mita 600. Kuga tũrakwĩra atĩrĩrĩ, tũrakũiga bypass igũrũ, na mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩũka kwambatĩra mbei mũno, tondũ Great Eastern Bypass, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji na mwĩrore witũ rĩ, ndĩrakinya o harĩa tũgwĩta Kangundo Road. Yaima Mombasa Road ĩgũthiĩ Kangundo Road, yaima Kangundo Road ĩconnect nginya barabara ya Garissa Highway, ĩcoke yume Garissa Highway ĩconnect nginya Nyeri Highway, nĩho harĩa ũrakorire Makuyu. Ũngĩkinya harĩa Makuyu Boys ena barabara ya rami ikũrũkĩte, karũgendo kau gothe kanyitanĩte. Koguo tũraiga aigithia aitũ, tũramera twĩta kambuni ya Imara Land Investments Limited, tũmaigaga harĩa tũrona maendeleo maroka, nĩgetha kĩea kĩu gĩake kĩa 499,000 kĩrĩambatĩra value mĩaka 4, 5 ĩroka. Na ona angĩenda gwaka, tũiga atĩ mũgũnda ũyũ kũndũ gũkũ nĩ gwake mĩciĩ mĩnene mũno. Na tarĩu phase 5, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji, twathire mũthenya ũmwe tu, investors othe makĩthara na mũgũnda ũcio, na tũkĩrĩkia naguo, tondũ nĩ handũ hega mũno, nĩ kũndũ gwake. Nĩ mũgũnda flat? Nĩ mũgũnda flat. Wĩna ihiga? Ah, nĩ mũgũnda flat na wĩna tĩri, tuge tĩri mwega, tondũ nĩ handũ ũgũgĩaka, nĩ mũtukanu na maram, nĩ handũ ũngĩaka na nĩ ũrahota kwĩrorera wĩ mũgũnda-inĩ witũ. Tũrawĩta Mbarizi tondũ nĩ ũrahota kuona irĩma iria ũigua igĩtwo Rukenya Hills, na nĩ ũrahota kuona nginya kĩrĩma Mbogo from this particular wĩ mũgũnda-inĩ ũyũ. Ĩĩ. Ha, nĩ koguo nĩ twambe no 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 gũtũcokie kuo nĩgetha ũikare ũgĩtũririkanagia Joska. Reke twambe tũthiĩ na nyuki. Na nyuki, hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine nawe haha, nĩ twathiaga kũndũ gwetagwo na nyuki. Na Nanyuki naguo nĩ bũrũri mwega mũno na nĩ ũkũrĩte mũno. Na ũngĩrora mwena wa Nanyuki, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji, hena maũndũ merĩ kana matatũ marĩa maratũma twĩre investors aitũ nĩ wega kũigithia mwena wa Nanyuki. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, kuma research ĩrĩa ĩkĩtwo atĩ kũndũ kũrĩa kũmwe andũ aigithia aingĩ mangĩenda kwĩgĩra mũgũnda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, number one nĩ kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki, tondũ Nanyuki nĩ gũkũrĩte nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ. Namba ĩmwe, mũgũnda witũ wĩ handũ hega mũno hetagwo harĩa mwena wa Nanyuki, ndagĩka 10 peke yake kuma Nanyuki town nĩho mũgũnda witũ ũrĩ. Na wĩ Nanyuki tũraria ũhoro wa mall ĩtagwo Cedar Mall na Nanyuki Mall. Kuma Nanyuki Mall na Cedar Mall gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ harĩa ũrĩ no ndagĩka 10 peke yake, kuga atĩ wĩ Nanyuki taũni gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ nĩ handũ hakuhĩ mũno. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũkũhĩtũka kwa John, ũcoke ũhĩtũke barabara ya Doldol, ũikũrũke neno ya Olpajeta. Rĩu wakinya, wahĩtũka kwa John rĩ, wakinya barabara ĩyo ya Doldol nĩyo tũingĩraga nayo. Ithuĩ tũtirathiĩ na mbere, tũraingĩra na rami ĩyo ya Doldol. Nĩ ũkinya ũmande, gwĩtagwo ũmande. Ndũgũikũrũka na kũu guothe, ũgũthiĩ ũhĩtũke gacenta getagwo Jua Kali. Nĩ ndakona. Wahĩtũka Jua Kali hau mbere, ũingĩre only Mwena one ũrĩkũ? Mwena ũingĩre mwena wa left. Kuma rĩu wahĩtũka Jua Kali, mũgũnda witũ wĩ handũ hetagwo Mũtirithia. Rĩu kuma rami igũrũ nginya mũgũnda nĩ kilomita ĩyo ĩmwe. Ĩmwe peke yake. Na tuga atĩ kuma Nanyuki nĩ ndagĩka 10. Ĩ, bara ĩyo ya Doldol rĩ, ũthiaga na nakũ? Barabara ĩyo ya Doldol kũrĩa mbere nĩ ĩgũthiĩ ĩcoke he handũ ũgũthiĩ ũingĩrĩre branch off, ũcoke tarĩ gũthiĩ Rumuruti. No ĩrĩ gũcokia ya Rumuruti. Na nĩ wega mũigithia amenye atĩrĩrĩ, kuma Nanyuki gũthiĩ, kuma Nanyuki gũthiĩ Rumuruti, barabara ĩyo yothe nĩ ĩrekĩrwo rami na nĩ yambĩrĩirie. Kau nĩ kaũndũ kangĩ karatũma twĩre aigithia marore mwena wa Nanyuki, tondũ barabara ĩyo ya kuma Nanyuki gũthiĩ Rumuruti rĩrĩa ĩgwĩkĩrwo rami, mĩgũnda ĩyo tũrendia 210,000 nĩ ĩrĩambatĩra value. Na nĩkĩo twĩraga mũigithia atĩrĩrĩ, ithuĩ tũgũtwaraga harĩa maendeleo maroka. Tũgakwĩra wona waigithia mũgũnda handũ haha, rami ĩno wona yarĩka, kĩĩa gĩkĩ nĩ kĩrĩambatĩra value na njĩra nene mũno. Ndũkariganĩrwo ũndũ ũngĩ wa Nanyuki, bwana Njoroge na mwĩroreri witũ, twĩna kĩndũ gĩtagwo the Olpajeta Conservancy. Olpajeta Conservancy rĩ, ĩna nyamũ, gũtuĩkaga kwĩna species cia nyamũ kana mĩthemba, hũthĩre Ya nyamũ, Gĩkũyũ, mĩthemba ya nyamũ makĩria ma 60 iria irĩ gũkũ thĩinĩ wa Olpajeta Conservancy. Na andũ ageni maraima nginya rũraya, kũrĩa kũngĩ guothe, nginya Kenya, magathiĩ Nanyuki kwĩrorera nyamũ ici. Twĩ kilomita 2 kuma handũ hau. Hau Olpajeta gate ĩno. Olpajeta gate-inĩ. Ũguo nĩ kwĩra mũigithia atĩrĩrĩ, no ũgũre kĩea gĩaku ũkĩrũthĩrĩria gwaka kĩndũ gĩtagwo a holiday home kana mũciĩ wĩ handũ hahoreru ũrĩhurũkaga, ona agendi arĩa maroka. Ta rĩu gũthiĩ Olpajeta Conservancy kũu thĩiniĩ, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji, ũngĩenda gũkoma ũtukũ ũmwe tu, ũrĩhagĩrwo 30,000. Nĩ ndĩkũĩ kũu thĩiniĩ. Koguo mũndũ mũigithia ũrarorereria atĩrĩrĩ, no njake mĩciĩ handũ andũ magĩũkaga mahurũkage, no oke oe cia igĩrĩ ithatũ mwena wa Nanyuki, na cia igĩrĩ kana ithatũ egũka ekĩre 600,000 cia ithatũ hamwe hamwe, acoke rĩu no ake kamũciĩ hau, andũ arĩa maroka Olpajeta, onake we mwene no ahurũkage handũ harĩkũ. Ũkagũtha ANB, AB, ĩtagwo ABNB. ABNB. Ũmĩgũthe ABNB, ũcoke korwo mũndũ oka akona nyamũ, rĩngĩ akaigua harĩa hena goro kidogo, agacema haha. Agacema haha haku, tondũ ũgĩthiĩ ndũgũkĩendia 30,000 nyũmba, nĩ ũgũkĩendia raitha raithi. Koguo nĩ handũ ũngĩrũrĩthĩrĩria nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgĩtwo holiday home, nayo nĩ biacara njega mũno thĩinĩ wa kĩndũ gĩtwo tourism. Tũtekũriganĩrwo atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ witũ nĩ tũirigĩte wothe, na mũgũnda ũyũ witũ nĩ twĩkĩrĩte maĩ mũgũnda. Tũtiraria ũhoro wa maĩ atĩ magoka, maĩ me mũgũnda, thitima i mũgũnda, tondũ tũriganĩtie na thukuru ĩtagwo Mũtirithia Primary School, na thitima ĩrĩ o hau na maĩ mekuo. Tũgakũirigĩra kĩea na tũgekĩra nginya gate. Kĩea kĩu tũgakĩendia 210,000, na tũkera mũigithia atĩrĩrĩ, kwa imara rĩ, nĩ tũgwĩtĩkagĩria wĩkĩre 50,000 peke yake. Wekĩra 50,000, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji, ũkarĩha icio ingĩ kahora kahora mĩeri 6. Haya, nĩ tũtumire Joska. Joska, watwĩra nĩ 499 harĩa kwĩna Great Northern Bypass. Great Eastern Bypass, ĩĩ. Eastern Bypass, wanjĩra nĩ 499. 499. Ndĩrenda kĩ? Ndĩrenda deposit yake. 100,000. 100,000. Ĩyo ĩngĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Haya, nĩ ũkũnjĩte wĩna kanyamũ kega wĩigĩire mwĩrore nĩ ũndũ wa Christmas kũrĩa Malindi. Ĩĩ. Ehe, na Na kũhana atĩa? Itanatwara aigithia Malindi, ndĩmaririkanie namba itũ ĩrĩa mekũhũra. Namba itũ nĩ 0717 444 333. Namba itũ nĩ ũhũthũ mũno, ndĩmĩcokere ya mũico nĩ 0717 444 333. Haya, reke tũikũrũkie Malindi. Tuikũrũke Malindi. Rĩu Malindi naguo nĩ bũrũri ũngĩ ndĩwĩtaga bũrũri wa iria na ũkĩ. Nĩ kũndũ kwega mũno. After Nanyuki, kũndũ kũrĩa kũngĩ mũigithia agĩrĩirwo kũrora mũno nĩ kũndũ gũgwĩtwo Malindi, tondũ Malindi, tũkĩaria ũhoro wa Malindi rĩ, kũratuĩkana ĩno nĩ information ĩ all over, nĩ atĩrĩrĩ, economy ĩrĩa ĩrakũra na ihenya mũno thĩinĩ wa Kenyan coast kana gĩcũa-inĩ gĩa Kenya, economy ĩrĩa ĩrakũra na ihenya mũno ya tourism nĩ Malindi. Ũguo mũigithia ũraroreria handũ hega ha kũigithia rĩ, nĩ eciria ũhoro wa Malindi. Andũ maraima diaspora nginya athũngũ, mũndũ agoka kũgũra gacunjĩ gake Malindi nĩgetha ake kĩndũ gĩtagwo holiday home. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji, atĩ nginya andũ arĩa metagwo who is who gũkũ Nairobi, kana andũ arĩa metagwo ng'ania nĩ ene bũrũri, mena kanyamu. Kamwe njĩra metagwo ng'ania wa ng'ania. Ng'ania wa ng'ania. Mena gacunjĩ mwena wa Malindi. Kambuni iria nene nginya iria irarĩma mananathi nginya mwena wa Thĩka nĩ mũciĩ, ndigũcigweta, mũtikũhete rũtha ndĩmapromote. Magũrĩte gacunjĩ ka Malindi, magoka makahanda mananathi. Koguo nĩ ngiuria ũhoro wa Malindi, ngiuga nĩ kũndũ kwĩna opportunities nyingĩ mũno. Mũgũnda witũ wa Malindi, bona Njoroge wa Gĩthĩnji, ta ũrĩa ngũkweretheire mbere rĩ, wĩ handũ hetagwo Chakama. Chakama rĩ, githĩ ti harĩa barabara ĩrĩa ya Saragiti gũthiĩ Malindi? Exactly. Nĩ bypass ĩyo? Ĩyo nĩ bypass. Na ĩnyitithanagia kaunti igĩrĩ, ĩranyitithania Kilifi County na Taita Taveta County, ĩkanyitithania Malindi na kũndũ gwĩtagwo Voi. Na rĩu rĩ, mũgũnda ũyũ witũ tũkĩaria ũhoro waguo, wa mbere wĩ mita 700. Ndiraria ũhoro wa mita iria cia kwendia, ndĩraria ũhoro wa mita 700 iria aigithia aitũ arĩa magakorwo na ithuĩ mweri 30, mweri 29, tondũ nĩ tũgakorwo tũgĩikũrũka mwena wa Malindi gũtwara aigithia makone mĩgũnda yao, arĩa magũrĩte na arĩa marathiĩ na mbere na kũgũra, na arĩa megũtuĩka a kũigithia na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mweri 29. Andĩka karenda-inĩ yaku, tũgakorwo kũrĩa mwena wa Malindi tũgĩtwara aigithia makone mũgũnda wao kũrĩa Malindi. Na mũgũnda ũcio ũhana ũũ: wa mbere, tũraria ũhoro wa Malindi, kũndũ kwĩna, ndiũĩ kana nĩ ũiguaga ũhoro wa the best beaches, kana kũndũ kwega kũrĩa ũngĩthiĩ kwĩyogera kana gwĩthambĩra iria-inĩ, kũrĩa kwĩ some of the best beaches kana gĩcũa kĩega gĩa gwĩthambĩra iria ituĩkaga itongoretio na to Kenya, nginya thĩinĩ wa Afrika na thĩinĩ wa thĩ, nĩ Malindi. Tondũ tũngĩaria ũhoro wa kũndũ ta Mambrui Beach, ndiũĩ kana nĩ ũraigua beach ĩtagwo Mambrui, nĩ kũndũ gũthaka mũno kũrĩa Malindi, na twĩ ndagĩka 30 peke yake kuma the beach nginya harĩa mũgũnda witũ ũrĩ, tondũ ningĩ kuma Malindi town gũthiĩ Chakama nĩ ndagĩka 30. Bara ĩyo ndĩramĩona kuma harĩa gate ya Salagate, ĩtagwo Salagate, harĩa kũingĩra Tsavo East, eh? Kuma barabara ĩyo gũthiĩ nginya Malindi ndĩrahona. Koguo mwĩ gatagatĩ wa Salagate, haha nĩ harĩa tuonaga ing'ang'i, harĩa tuonagĩra ing'ang'i, harĩa gate-inĩ ya KWS, gũikũrũka ũguo nginya Malindi town, mwĩ gatagatĩ ũguo. Twĩ gatagatĩ-inĩ, tondũ rĩu ndũgũkinya gate-inĩ. Gate ĩyo ũrauga wonaga ĩtagwo Salagate, ĩyo nĩ ya kũingĩra Tsavo East National Park. Wanyita? Na rĩu ũtanakinya hau rĩ, nĩ mũgũnda witũ rĩu wĩ barabara-inĩ ĩno. Na tũreraigithia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wagũra mũgũnda ũyũ rĩ, wa mbere no wĩke maũndũ merĩ kana matatũ na mũgũnda ũyũ. Ũndũ wa mbere, kĩndũ gĩgwĩtwo holiday home, nĩ tondũ nĩ twaria ũhoro wa Tsavo National Park, nĩ twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo the Malindi beaches kana kũgera iria-inĩ. Tũtingĩaria ũhoro wa Malindi na tũtiaria ũhoro wa iria. Ona igithia itũ arĩa tũtwaraga kuona mĩgũnda yao, twakinya Malindi, ũndũ wa mbere, akinya Malindi ambaga gũthiĩ kuonio, agagĩkinya beach akeyoga, agacoka akarĩa, akanyua cai wake, tũgacoka tũkamũtwara mũgũnda witũ harĩa ũrĩ, akeyonera mũgũnda, tũgacoka tũkainũka. Na mweri 29 nĩ tũkamatwara, na tũramera atĩrĩrĩ, gũqualify gũthiĩ kuona mũgũnda witũ wa Malindi, ũrabook o kĩa gĩaku na ciringi 25,000. Tondũ kĩraima atĩa kĩa gĩkĩ? Kĩa gĩkĩ kĩa 50 by 100 tũrakĩendia 80,000. 50 by 100. 80,000. 80,000, na warĩha kahora kahora nĩ 95,000. Wekĩra 25,000 rĩ, tũgagwĩtĩkĩria atĩ nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ mweri 29, tũthiĩ tũgakuonie kĩa gĩaku. Na investors aitũ tũmatwaraga na ndege. Tũgahũthĩra ndege ĩtagwo Jambo Jet, nĩ ũmĩũĩ, nĩ kũhingũrwo ĩrahingũrwo kũrĩ thĩ nyeri. Ũmũthĩ ndege ya kuma Nairobi gũthiĩ Malindi ĩkoragwo ĩiyũrĩte. Ndege ya kuma Malindi kũinũka Nairobi hwainĩ ĩkoragwo ĩiyũrĩte. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo tourism kana wonjoria wa kĩndũ gĩgwĩtwo agendi nĩ ũkũrĩte mũno Malindi. Koguo mũndũ wothe ũreciria ũhoro wa kũigithia thĩinĩ wa ũgendi ecirie ũhoro wa kũndũ gũgwĩtwo project ĩno itũ ĩretwo Zuri Gardens Malindi. Na Zuri Gardens Malindi nĩ tũrĩ na section ya nginya acres. Mũndũ ũrenda ĩka, he mũndũ ũiguaga ndingiuma haha thiĩ Malindi ngũre gaburoti. Arenda ĩka ĩmwe, Ta rĩu ĩka ĩka ĩmwe nĩ mbia igĩrĩ, cigana? ĩka ithano. Kana Ĩka- gũtarĩrwo na ploti? Aca, tũtiratara na mburoti. Twĩna kĩndũ tũreta discounted offer ya acres. Ĩka ĩmwe tũramĩendia na ciringi 375,000. 375,000. 375,000, waigua ĩna discount. Na wona warĩha kahora kahora igoka 4 300, igoka 375,000 cash na 400 warĩha na installment. Tugakwĩra no wĩkĩre 40,000 peke yake. Tũkũhe ĩka. Wekĩra 40,000 ũkambia kũrĩhĩra kĩĩa gĩaku na ũkanyitĩrana na ithuĩ mweri 29, nĩ mweri ũyũ tũrĩ, nĩ Saturday ngwĩciria 2 kuma thaa ici, ũthiĩ ũkeyonere kĩĩa gĩaku mwena wa Malindi. Haya, rĩu wanjĩra kũu no njake kĩ nĩ kĩingĩ kana mũgũnda ũcio? No wake holiday home. Arĩa maragũra ĩka no ũrĩme, tondũ Malindi kwĩna andũ rĩngĩ meciragia Malindi no iria-inĩ peke yake. Aca, rĩu tũiga twĩ iria-inĩ, ndagĩka 30 kuma iria-inĩ. Na haha area ĩno ĩretwo Chakama rĩ, andũ nĩ mararĩma mananathi. Nĩnjũĩ nĩ ũthiĩte Malindi, nĩ wĩyoneire. Malindi nĩ wega. Andũ nĩ mararĩma mbembe na kũrĩ na maĩ, tondũ tũtirĩ kũnene na project ĩrĩa andũ maiguaga ya rũĩ rũrũ twĩtaga rwa Sabaki. Galana Kulalu. Galana Kulalu irrigation scheme, tutire kũnene nayo. Koguo maĩ me along the road, na tũiga tu kuma barabara gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ nĩ mita magana 800. 700. Koguo mũigithia no arorerie kũrĩma ta ũrĩa andũ mararĩma mbembe kũu na mananathi. Koguo andũ acio marenda ĩka 2, ĩka 3, mũgũnda waku no ũtuĩke wa kũrĩma. Haya, kũu koguo kũu nĩ Malindi. Tũcoke Joska rĩngĩ. Joska rĩ, ũnjĩrire Joska nĩ 499,000. Na wanjĩra mwĩna open day ya gũthiĩ Joska. Twĩna open day ya gũthiĩ Joska. Mũgathire mweri 15. Nĩ Saturday ĩrĩa ĩngĩ? Nĩ Saturday ĩno, tiga ĩno Tiga ĩno ya ya rũciũ. rũciũ ĩngĩ. No nĩ tũtwaraga aigithia aitũ o mũthenya wa gatatũ na mũthenya wa juma. Kũu no ngagũkĩndwo kĩndũ ithe to haha? Aca, kũu tũtirĩhagia site visit. Ũrabatara o kũhũra namba ĩno ya thimũ, 0717 444 333. Atĩrĩrĩ, ngũrie Ken, mũkoragwo kũ? Obici yanyu ĩkoragwo kũ? Obici cia Imara Land Investments Limited tũkoragwo harĩa Ruiru town, Gakĩndũ House. Gakĩndũ House ĩmũrĩkanĩte na stage ya Ruiru ndani. Koguo wĩ Ruiru ndani stage nĩ ũrona obici citũ cia Gakĩndũ House, na twĩ second floor ya building ĩyo, na obici itũ nĩ number 205. Wona woka second floor nĩ ũgũkora obici citũ ciĩ hau kũndũ kwega mũno. Ũcemanie na timu itũ ya our sales executives na nĩ megũgũteithĩrĩria wambĩrĩrie thabarĩ ya kũigithia na kambuni itũ ya Imara Land Investments Limited, kũrĩa tũkwĩraga atĩ your title deed is our commitment. Haya, title cianyu nĩ mũkoragwo nacio? Nĩ mũkoragwo na title deed kana ta rĩu ta ũcio wa Nanyuki, ũyũ wa kũndũ gũgwĩtwo Joska na ũyũ wa kũndũ gũgwĩtwo Malindi, ĩna title ready kana nĩ ndagũra ningĩ nyambe njetere nginya title ĩkaima? Twĩraga igithia atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa Imara ĩkĩrĩire mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo title. Ũngĩũka obici yakwa thaa ici, nĩ ngũkũrutĩra title ciothe cia kũndũ gũgwĩtwo Malindi. Nguonie Malindi twĩna mĩgũnda ĩtano, na mĩgũnda ĩna nĩyo twendetie, tũrendia wa gatano rĩu tũraria, na twĩna title cia mĩgũnda ĩyo yothe. Koguo mũigithia ũka kũigithia na ithuĩ nĩ tũmuonagia documents iria twĩna nacio, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndirĩ na title rĩ, we ndigakũhe, ngakũrutĩra kũ? Koguo twĩna titles, na kĩrĩa twĩkaga ithuĩ aigithia aitũ, tũtigagĩrĩra atĩ mũndũ wothe waigithia na ithuĩ akĩrĩkia kũrĩha nĩ anengerwo title yake, thĩinĩ wa muoroto ũrĩa tugaga atĩ gũtigĩrĩra mũndũ nĩ agĩra na title. Ũcio nĩguo wĩra witũ ũrĩa mũnene. Tondũ inyuothe nĩ ndĩmũrehaga haha mũndũ ũgwĩtwo Ken, na no ngũrehe angĩ mwendagia mĩgũnda rĩ, na ũici wa mĩgũnda ũkagĩra ha, kana ũhoro wa kũigua mũndũ atĩ ĩ anga ndĩrendeirio rĩera kaĩ ũkagĩra ha, kana nĩkĩ kĩthiaga na mbere? Ũici wa mĩgũnda mũno ũkagĩra rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kambuni yathiĩ kwĩgwatĩra mũgũnda na mũgũnda ũcio ndũrĩ na title. Tondũ ingĩgũra mũgũnda ũtarĩ na title, niĩ ndĩ Ken wa Imara rĩ, we ngakũhe kĩ na niĩ ndirĩ? Koguo nĩkĩo tugaga atĩ ona mũigithia akĩthiĩ kũgũra mũgũnda kambuni o yothe rĩ, amenye kana kwĩna title. Na ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno, tondũ nĩ gũkĩrĩ nyamũ ciĩtagwo search, na ithuĩ twĩ ta kambuni ya Imara nĩ twĩkaga ũguo. Tũkĩambĩrĩria kuoya mũgũnda o wothe, twambaga gwĩka search, tũgatigĩrĩra atĩ nĩ twamenya Mũigithia witũ agĩũka kũigĩrĩra ciringi yake haha, mũgũnda ũyũ nĩ mũtheru, na tũgeka nginya kĩndũ twĩtaga green card, tũkarora mũgũnda ũcio, history yaguo tũkaũmenya, nĩgetha tũtikaingĩrie aigithia thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo atĩ nĩ agũra mũgũnda, acoka mĩaka 2 3 ndarĩ na taitũ. Gwitũ gũtirĩ mũndũ ũikaraga ũguo wothe, kuma mĩeri 3 nginya mĩeri 6 kuma wagũra mũgũnda waku ũkoragwo ũnyitĩte taitũ yaku. Na kĩndũ kĩngĩ ndĩracokire ndĩreyũria, ũngĩona mũndũ aretikĩra kumĩra mũingĩ-inĩ na nderetikĩra kwĩhitha, ũngĩona njiguaga atĩ ũngĩona mũndũ ndarenda gũka haha amũrĩkwo, nĩ andũ nĩ marakũmũrĩka haha, na arĩa maigithĩtie nayo nĩ marakũmũrĩka, mangĩaga gũkũmũrĩka ũngĩona ũgĩtigĩra atĩ ndũrenda gũka handũ ta haha, ũkamenya hau hena guoya kidogo. Ĩĩ, tondũ tugaga atĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kuona ona mũgũnda, twambagia na ikinya rĩa mbere nĩ kuona. Koguo na ithuĩ tũtikwĩhitha, tondũ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩmwe kambuni ya Imara Land Investments Limited ĩhandĩtwo thĩinĩ wakĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo integrity kana ũigĩrĩrĩku, na ũigĩrĩrĩku ũcio ũrambia gũtigĩrĩra atĩ kuma harĩa mbara nginyo taitũ ĩkiuma twĩnayo moko, na gũtigĩrĩra atĩ twarĩkia thabarĩ na mũigithia nĩ akainũka mũciĩ, ndagagĩtuĩke atĩ anogirie agĩetha na anoge agĩgwĩtia taitũ. Ũndũ ũcio nĩ tweheretie na gũtigĩrĩra atĩ nĩ twa deliver title deeds. Tondũ kũrĩkia tũrarĩkia, tũririkanie project icio cirĩ ithatũ, thogora na ciĩha, na mũndũ ũrĩa ũrarĩha cash nĩ kĩ, na ũrĩa ũraigĩrĩra kũigĩrĩra kĩ. Thank you mũno. Tũiga twĩna promotion tũreta Imarika na Imara promotion. Thĩinĩ wa promotion ĩno, kĩa o gĩothe ũragũra na kambuni ya Imara nĩ ũragĩa na kanya ga kwĩhotanĩra mburoti 4 iria irehotanĩrwo. Mburoti ya mbere ĩ mwena wa Joska, na Joska tũraiga no ndagĩka nini kuma Nairobi town na kuma haha Thika Road. Ũgekĩra kĩrĩa kĩu gĩa 50 by 100, tũkendia na 499,000. Tũgakwĩra atĩ no ũrĩhe kahora kahora, ũgekĩra ciringi 100,000, ici ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Tũgagũtwara kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki, ndagĩka 10 tu kuma Nanyuki taũni, mũgũnda ũhutĩtie kana wĩ hakuhĩ na barabara ĩrĩa tũrauga ya kuma Nanyuki gũthiĩ Rumuruti ĩrekĩrwo rami. Kĩea gĩa 50 by 100 tũgakwenderia na ma 210,000, na tũgakwĩra no wĩkĩre 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora. Kũu nĩ Joska? Kũu nĩ Nanyuki. O Nanyuki. Ĩĩ. Tũkaima Nanyuki tũgagũtwara kũndũ gũgwĩtwo Malindi. Na Malindi nĩ wagweta wega biũ nĩ Chakama. Malindi mwĩ mũgũnda witũ wĩ handũ hetagwo Chakama. Kũu nĩ kũrĩa kwarĩ, kũu nĩ Malindi constituency. Ĩĩ, ĩyo nĩ the Malindi constituency ĩrĩa ĩratongoragio nĩ Aisha Jumwa. Aisha Jumwa. Nĩkuo mũgũnda witũ ũrĩ, na kũu nakuo tũgakwĩra atĩ kĩa gĩa 50 by 100 kĩ hakuhĩ na taũni ya Malindi, ndagĩka 30 tu, kĩ hakuhĩ na iria-inĩ na handũ ũngĩrĩma kana wake kĩndũ kĩretwo a holiday home. Kĩa gĩa 50 by 100 kĩihũru wega tũgakwenderia na 80,000 cash, installment ũkarĩha 95,000, na tũgakwĩra wekĩra 25,000 only nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mũthenya witũ mũnene mũno mweri 29, tũgĩthiĩ gũtwara investors aitũ makone mwena wa Malindi. Ndũkariganĩrwo nĩ tũrĩ project Matundi, ngũgwetete nĩ wega ngwete Matu. Twĩna project ĩ handũ hega mũno harĩa hegwĩtwo Kivandini bypass, nayo tũrendia 210,000, ũgekĩra 50,000 ũkarĩha kahora kahora. Na no tũrĩ project ĩ kũndũ gwĩtagwo Rumuruti, nayo ya Rumuruti twendagia 140,000 na 160,000 kũrĩ arĩa mararĩha kahora kahora. Ona kuo ũgekĩra 50,000, icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora. Namba itũ ya thimũ tũkĩrĩkia nĩ 0717 444 333. Ndĩmĩcokere rĩngĩ, nĩ 0717 444 333. Mũndũ angĩenda kwamba gũ confirm atanarĩha, amenya kana mũgũnda ũcio nĩ wanyu, wanjĩra egũka ha? Egũka Rũirũ. Obici itũ ciĩ handũ hetagwo Gakindu House. Gakindu House ĩ stage yo nyene ya Rũirũ, koguo wĩ Rũirũ stage nĩ ũkuona, kana Rũirũ ndani nĩ ũrona Gakindu House, na twĩ second floor, na obici itũ nĩ number 205. Yes. Namenya nĩ njũkaga ngacũthia maũndũ mamwe mũranjĩra haha, nĩ ngiraga ũguo tondũ nĩ mũrori nĩ niĩ ararora, nĩ niĩ mũrĩkĩte. Nĩma, nĩma, nĩma. Nĩ njũkaga You are very welcome. Koguo hata kũngora na kũu ngĩũrĩrĩria kana mũgũnda ũyũ nĩ wa Imara. Wĩ karibu mũno kwa Imara, na ona nĩgũkwĩrĩte no tũthiĩ nawe Malindi mweri 29, no wanjĩra wĩ handũ ũgakorwo. Ngwĩciria hĩndĩ ĩngĩ tũgĩthiĩ onokorwo nĩ Nanyuki, tondũ Nanyuki nakuo twĩna site visit o mweri 15, twĩna open day onakuo, tũgakorwo na open day igĩrĩ, mwena wa Nanyuki na mwena wa Joska. Na ngũire thiri mũndũ araga kana tũgathiĩ na inyuĩ, ngacoka ngecoka kuo ndĩ ika, nĩgetha ingĩigua kaũndũ karĩa waiga ndiragetĩkia rĩ, Gatiratwarana. nĩ maũndũ ma nĩ ũrĩa Nĩ makoretwo wĩtagwo maritũ. waragania, nĩ mwega mũno. Nĩguo, thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Kama no ũkorwo hinya kĩndũ tukĩrĩkia. Ah, no anga ngĩgeithie Ken wa Imara, nĩ wageithĩka. Thank you mũno, Kamau. Nĩguo, thank you. Ndakena nĩ gũkuona. Na ndakena. Hihi nĩ thĩna ũrĩkũ mũnene ũngiuga mũcemanagia naguo, inyuĩ mũkona kambuni cia kwendia mĩgũnda? Nĩ tuge thĩna kana ũmwe wa mathĩna marĩa andũ makoragwo namo rĩ, andũ aingĩ nĩ tondũ ũrĩa gũkoretwo na challenge ya Kambuni imwe cia mĩgũnda gũkorwo citarĩ na ũigĩrĩrĩku rĩ, andũ nĩ makoretwo magĩtigĩra rĩmwe kũigithia na kambuni cia mĩgũnda. No tũkamera atĩrĩrĩ, kĩwaru kĩmwe gĩathũka ti kuga ciothe nĩ ciagĩthũka. Na he ũndũ, we wĩ mwaria wa Gĩkũyũ mũno, he thimo ĩragwo atĩ gĩeka atĩ kĩmwe ti ciothe cieka atĩ. Tũgakĩmera atĩrĩrĩ, no kũrĩ na kambuni njega cirendia mĩgũnda ta Imara Land Investments Limited. Na nĩ twĩrutĩire atĩ gũtigĩrĩra atĩ thĩinĩ wa kũndũ kũiyũrĩte rĩu maũndũ ta macio, nĩ tũrĩtigagĩra nĩ twahingia kĩoneki kĩao gĩa kwĩgĩra mũgũnda na kagĩa na title. Mwĩkaga atĩa kũrĩ mũigithi ũrĩa, tuge ena mbia ũmũthĩ nĩarehe, no ti ciothe, then thutha wa ihinda rĩngĩ gwathiĩ kĩũndũ ũguo mbia ciaga, no ena mbeca ciake ciĩ kũu, no ndarĩkĩtie na ihinda rĩrĩa mwarĩkanĩire nĩ rĩathira, mũndũ ũcio mwĩkaga atĩa na mbia ciake? Kĩũria kĩega. Ta rĩu ira ndĩrarĩ na mũigithia ta ũcio obici, na icio yake nĩ atĩ agũrĩte mũgũnda mwena wa Joska, na nĩ tũrutĩte taitũ, nowe ndarĩkĩtie kũrĩha na nĩ akĩrĩtie kahinda karĩa twarĩkanĩire. Andũ ta acio tũikaraga thĩ nao, tondũ rĩngĩ ta ũcio tũrarĩ nake hau aranjĩraga nĩ mũrimũ agĩire, na nĩ ma wakĩrora evidence rĩ, ndaraiguaga wega, na maũndũ nĩ magĩũkaga maingĩ hau gatagatĩ-inĩ, gatagatĩ ka rĩrĩa waigĩrĩra mbeca na rĩrĩa ũkarĩkia. Ũguo ũrĩa twĩkaga twĩ ta kambuni, twĩkaga kĩndũ gĩtagwo kũ-restructure, kana tũkaiguithania na mũigithia, agatwĩra atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maikarĩte no ende ongererwo tuge mweri ũmwe kana ĩrĩ. Ũguo tũkamwongerera kahinda kau, na angĩkorwo nĩ ũndũ ũkĩrĩ genuine gũtirĩ penalties, tũkamwongerera kahinda akahota kũrĩkia kũrĩha, tondũ tugaga atĩ kũrĩkĩrĩra gwa thabarĩ ya ũigithia nĩ gũtigĩrĩra nĩ ona taitũ, ithuothe tũkainũka tũkenete, na koguo nĩ tũmaheaga kahinda tũkamongerera. Asante. Yes. Thank you. Hau no tũgũtirĩra. Thank you mũno mũrũ gwĩtwo Ken wa Imara. Asante sana sana. Ingĩhota gwĩta Wambũrũ. Ken wa Imara nĩrĩo rĩtwa rĩega. Thank you mũno. Mũthĩ tuma na Ken wa Imara na tũkwendagia mĩgũnda tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩyo ya Imara Lands Investment Limited, na ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe nĩ wona namba ĩyo yake ya thimũ akũhe, na ũngĩkorwo ũndũ wothe ũtaneka ũgathiĩ nginya kambuni kũu kwao marĩ kũu, anjĩra nĩ harĩa Rũirũ. Wathiĩ hau Rũirũ ũria kĩũria gĩothe ũroria ũtarĩ ũraigĩrĩra, tondũ nĩ wakĩiguire mũgũnda ndwendagio ta mũgate. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, ngakena mũno nĩ ũndũ wa arĩa watwarana ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ ya Inooro rũcinĩ. Nĩ gũtiriha tũramĩtiriha nĩgetha njokere na mohoro maitũ ma ithaa rĩa thĩ. Tũrĩ kũndũ ngũthiĩ tondũ ndĩ gũkũ nginya thaa 7. Kiumia nĩ ngogoyo kũrĩa redio-inĩ thaa 6 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Njoroge nĩ anjĩra atĩ Monday nĩ rũtha. Nĩwe woiga. Wakonfirmĩrwo. Nĩwe woiga. Monday nĩ Huduma Day, no tũtikana tũgakorwo haha. Niĩ ndigoka na ngauga nĩwe. Tabeba msalaba yako. Sitagũka kuma guo. Asante. Malindi Precious Garden. Ici nĩ broti cia 50 by 100, thogora nĩ ciringi 120,000 hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria tũhũrĩre 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Kama kawa. Ugali mix mama. Sawa sawa. We mama boy, akiangalia angalia tu vile kwangu kumekauka. Siri yako ni nini? Utamu wa chakula ni unga wa 210. Ate unga ya 210. Hii nayo ni gani? Hiyo ni ya chapati. Hii nayo hapa ya ugali. Na sasa hii nitanunua wapi? Inapatikana kwa duka zote humu nchini. Haya, naenda kununua saa hii. Asante sana mama boy. Your family